Mayuritwo nĩ ngemi na ndohio, aikari a Gatundu kuria nĩ muciĩ kwa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta nĩ meyumĩrie gũkũngũĩra ũhotani na kĩgoco kĩnene magicokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhotani ũcio. Nakuo kaunti-inĩ ya Nakuru, maũndũ maumota mau kuria muingi uria umirire barabara-inĩ cia muciĩ ucio gũkũngũĩra ũhotani wa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta. Mbugĩrĩrio ya gĩkeno na ndohio ningĩ nĩ yuma muciĩ wa Githurano gũkũ Nairobi kuria muingi weyumĩria na ndarama magĩkũngũĩra na nyĩmbo cia gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhotani ũcio. Kũngĩ andũ meyumĩrie na njĩra nene nĩ kaunti ya Uasin Gishu kuria makũngũĩra na njĩra nene na ngemi na ndohio. Kaunti-inĩ ya Nyeri, maũndũ maumota maya kuria aikari a mwena ũcio meyumĩria barabara-inĩ gũkũngũĩra ũhotani wa Uhuru Kenyatta. Tunasikia tuko na furaha sana na kuona ushindi wenye rais wetu Uhuru Kenyatta amepata. Nina furaha sana jioni ya leo kwa sababu tumepata ushindi wa Jubilee. Uhuru Ruto tena. Tunataka Uhuru apigwe mara hiyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ni Wanjiru wa Njuguna.